Hebu tutulie kidogo. Ng'aragu nĩ ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti 13 bũrũri-inĩ. Thima thirikari ĩkinyĩrĩirie atĩ ũteithio nĩ ũkinyĩire andũ arĩa mahũtĩte na hatirĩ bata wa kũgĩa na hahũ. Nake munini wa President William Ruto akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha augĩte cibũ ũrĩa ũraheanĩte ũhoro atĩ kũrĩ andũ makuĩte kumana na ng'aragu nĩ aikĩtio ngono. We've taken them in for questioning because these are people who are taking a very serious matter involving human life and playing around with it. Ruto akinyĩrĩirie ũhoro wa ikuũ ciumanĩte na ng'aragu ti wa ma na honge cia kũhũrana na ng'aragu irĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa kũrĩ na thĩna ũyũ. We were told the other day that 11 people have died. That is not true from where I sit, from all the professionals that we have. No gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa bũrũri wa Kenya kũrĩmagwo, gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa bũrũri gũtirĩmagwo na gũtirĩ maĩ ma kũigana. We do not have a food deficient situation. We have sufficient food, as you have said, different from where we were 2 years ago when food prices went to 150, for example, shillings per 2 kilogram bags of bag of unga. Today, that price is stable at between 75 and 85. Munini wa President akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi thirikari yarĩire gwaka ndemu cia gũteithĩrĩria kũiga maĩ. Maya mokĩte rĩrĩ nake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko aheanĩte ũteithio wa irio cia mĩtu, maĩ na mũcere kũrĩ kaunti iria ihutĩtio nĩ ng'aragu. We have 6 trucks with assorted food and 3 trucks of water, mineral water. The contribution is purely by His Excellency the Governor. Nao magavana kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ya kanjũ ya magavana nĩ meteteire makiuga nĩo makoretwo makĩheana ũteithio kũrĩ aikari arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu, kũrĩa maheanĩte makunia 11,000 ma mbembe, 1,500 ma mboco, makunia 8,000 ma mũcere na marori ma maĩ ma kũnyua na kũhe mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.